19 harĩ namba ĩno kaunti ya Nairobi nĩyo ĩtongoretie na andũ 38 na kũrũmĩrĩrwo nĩ kaunti ya Kilifi na andũ 14 gũkũ kaunti-inĩ ya Mombasa ĩgĩũka namba 3 na arwaru 11 a mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Tugitigana na icio cia king'ũki gĩa COVID-19, munini wa President Dagitari William Ruto nĩorĩtie maabitha borithi kũruta wĩra ũrĩa mathukĩirwo hatarĩ mũthutũkanio ona kana kwenderera mwena ũmwe ta ũrĩa gatiba ya bũrũri ĩtarĩirie. Ruto arĩtio hĩndĩ ya mahoya marĩa megũtabanĩtio nĩ kĩũngano kĩa ahunjia makĩria ya 50 kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, gũkũ akiuga Akenya othe magĩrĩirwo nĩ kũigananio gwakinya nĩ kũrutĩrwo wĩra. Wambui wa Njuguna na riboti no makiria. Akiaria arĩ mahoya-inĩ marĩa megũtabanĩtio nĩ atongoria a kĩũngano kĩa makanitha matiganĩte kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, munini wa mũtongoria wa bũrũri Dagitari William Ruto augĩte gũtirĩ watho na kawatho, na ũguo nĩ harĩ bata watho ũkorwo ũkĩrũmĩrĩrwo ũrĩa kũrĩ hatarĩ kwegemera kana kwenderera mwena ũmwe. Tupatane, tuelewane, tukubaliane, ndio tutembee safari moja ya kuunganisha Wakenya, ya kujenga taifa letu pamoja. Ruto ni amenereirie maabitha a birithi akiuga nĩ makoretwo na mũthutũkanio guoka nĩ mĩcemanio ya kĩũteti, amwe magĩtĩkĩrio gũtabania na angĩ magĩkanjĩrwo mĩcemanio yao, gũkũ na wahunjia makĩhoya thayũ ũgacĩrithio bũrũri-inĩ. We must continue the conversation, we must continue engagement, we must continue to build these bridges of friendship so that we can have a cohesive, united nation. Without tolerance and harmony, the lasting peace in a society cannot be maintained and loyalty for each other cannot be established. Ũharaganio kwa mũcemanio wa mũthĩ wa gatano ga kiumia kĩhĩtũku ũthiĩte na mbere na kũraraka amwe a ateti makiuga wa mũru ũbatiĩ gũcirwo ta wa mwega gũtarĩ kũrora gĩkĩro ona kana mĩikarĩre ya Mũkenya. We are all equal. Na kwa sababu tumeongea mambo ya viongozi siku nyingi na vyeo, safari hii napendekeza tuongee mambo ya mwananchi mdogo na biashara yake. Oho maabitha a birithi nĩ morĩtio kũrutĩra Akenya wĩra marĩ rũhonge rwĩrũgamĩtie kĩũmbe ta ũrĩa gatiba ya bũrũri ĩtarĩirie hatarĩ gũterebwo ona kana kwenderera mwahu mũna. Work together towards a better Kenya for all of us that has no cadres and divisions and categories and this group and that group. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njuguna. Ngucanio cia ũtongoria iria ikoretwo ho kwa ihinda iraya cia kanitha wa AIPCA rĩu nĩ ikũhuka kaimana o nĩ thutha wa ikundi igĩrĩ iria ikoretwo ikĩgucanĩrio ũtongoria kunanĩra njũng'wa mũthenya wa ũmũthĩ kanitha-inĩ wa AIPCA mwena wa Bahati kaunti-inĩ ya Nairobi. Mũthikabu wa kanitha ũyũ Julius Njoroge hamwe na mũruna wake mũthikabu Frederick Wang'ombe nĩ mathingatĩte kuga mũcemanio wa mũthenya wa ũmũthĩ uma wa kwarĩrĩria mĩtaratara ĩrĩa kũhũthĩka harĩ kũhoreria ngucanio iria ikoretwo kuo, kũrĩa merithĩirie mũingĩ nĩ megũkorwo magĩtabania ithurano ciao ica ikuhĩ. Memorable day for AIPCA Church because we have gathered here to commemorate the new beginning of our church, where the three leaders who have led three groups for the last 4 years coming together to say that this church can be united if we bring our heads together. We have met and said that from today henceforth we have decided as the three archbishops
to have a handshake so that we can be able to unite our church. Out of the 3 boards, we shall come out with 1 board that will lead the church, led by the 3 archbishops. We meet as archbishops. We shall now give a roadmap of how we shall bring all our congregations together and tell them that we are together for a united church, for a united family of AIPCA. Tugitigana na icio kuma kaunti-ini ya Nairobi, tuthie imwe kwa imwe nginya riboti kuma kaunti-ini ya Naikuru. Gavana wa kaunti ya Naikuru ni yeheranitie we na thirikari yake hari umomori uri ukoretwo githie na mbere mugunda-ini wa reri tauni-ini ya Naikuru kuma muthi wa Jumamothi kiumia kihituku. Kuringana na Kinyanjui, thirikari yake ndiramenyithitio ciĩgiĩ umomori uyu, undu uria kumithitie na njira nene. Wang'ombe wa Maina niwe wahang'ania na riboti ino na atuhaririria. Utuku wa gukira niguo rari utuku muraya kuri onjoria ria maigithitie mugunda-ini wa reri gatagati ka muthiururuko wa Gatehouse na KFA tauni-ini ya Naikuru thutha wa itinga ria ruhonge rwa NYS kwambika mihang'o ya kumomora biashara ciao iria ni hamwe na mikawa, inyuro cia maguta o ũndũ ũmwe na irabu. Akiaria umuthi giikaro-ini na andiki a Mohoro, gavana wa Naikuru Kinyanjui ni anyitanire na onjoria aya hari gukumithia umomori uyu, akiuga thirikari yake onayo ndirahetwo notithi. No kuma Juma ni majirie kumomorerwo na ingi ao ni mathiite garama nene muno ya bia nyingi muno, millions of shillings. Kinyanjui ni ateteire thirikari yake akiuga atiri handu inyitite itemi umomori-ini uyu, akiuga giki ni giko gia kunyarira onjoria. Na tugene gukorwo gicera hau na muno tugukorwo tukiaria nao tondu no muhaka tuone uria garama icio cionekana ni undu wa giko kiu uria tungihota gukorwo tugiteithia those business people niguo tuone uria mekurikaba. Thengia ya kugathiriria muoroto mwega uria thirikari nene iri naguo wa kwarahura reri gatagati ka Nairobi na Githumo, Kinyanjui ni oritie honge itiganite kugiaga na miario handu-ini ha kuhithukira andu matoi na kumatungia hathara nene. Tuika mugunda-ini wa railways na tutingimagiria kuoya mugunda wao, no ni wega riria kwina undu toyu uratuo hagakorwo hena kwaraniria na kuiguithania niguo andu matikaninirwo indo ciao ni undu wa gwaka maundu mega. Miario ya gavana ni nyititwo mbaru ni mubunge wa Bahati Kimani Ngũnjiri uria ukiriire ihinda riria onjoria ya marahetwo niguo mehere mugunda-ini wa reri. Na sio hata kusema ati wapembeleze tu, no. Mkifunga biashara hapo, licenses zikuwe cancelled zote na waambiwe now we are giving you 3 months. Hata ukiangalia vitu vingine hapo si vitu ya kutolewa na mwezi hata moja. Ngiribotera Kameme TV kuma tauni ya Naikuru, ritwa riakwa ni Wang'ombe wa Maina. Haya, kune Naikuru tuthie Nyeri hari ituge inya cia mutongoria wa bururi, kimwe giacio ni gutigirira ati bururi we na bothi wa kuigana, na umuthi makiria ma gavana kenda ni mekiraniire ngirimiti mari kaunti-ini ya Nyeri uria mekunyitanira hari ukuria wa wendia wa thamaki. Kaunti ici inyitanire thutha wa thirikari nene kuiga keheri-ini ciringi bilioni 15 iri kuhuthika ihinda-ini ria miaka 8 hari ukuria wa thamaki. Huwa Ngugi tukunjurire riboti ino. Igongona ria gwikiranira ngirimiti gatagati-ini ga kaunti iria irimaga urimi wa thamaki. Kaunti ici iria kurugamirirwo ni magavana kana anini ao rigutabanĩirio kaunti-ini ya Nyeri kuona ni imwe ya kaunti iria yukitie na njira nene urimi wa thamaki. And to commit our total commitment to work with you until this program succeeds. Akiaria hindi ya mucemanio uyu mwandiki mukaru ruhonge-ini rwa urimi uyu Professor Martin Tiba augite thirikari ni igite keheri-ini makiria bilioni 15 cia kugacirithia urimi uyu kwa ihinda ria miaka 8. The program is a 15 billion Kenya shillings program. In fact, I've been telling others that if we fail this time around, then I think we have failed for good, and I don't expect
that we are going to fail. Ntiba nĩorĩtie thirikari cia kaunti wona makinyĩrwo nĩ kĩgĩna kĩao metikire ukihũthĩra wega nĩguo thirikari yatithia kũheana kĩgĩna gĩkĩ ũrĩmi ũyũ ndũkanahuke. We will achieve the aim of increasing incomes. We will achieve the aim of attaining food and nutrition security status for the poor rural households involved in aquaculture in this country. Mweneni wake gavana wa Kisumu Anyang' Nyong'o nĩahinyĩrĩirie mũingĩ kũhĩmbĩria ũrĩmi wa nyama cia thamaki akiuga atĩ ũguo noguo mũingĩ ũngĩkũrana thamaki cia gũkũ bũrũri-inĩ na cia kuma nja wa bũrũri. If you look at the Kenya Economic Survey of many years, you'll find that Kenya has always imported more fish than it needs to import because we have the capacity to produce more fish than we eat. We have the capacity to export fish. Mweneni wake gavana wa Machakos Alfred Mutua akĩnyita mĩario ya Nyong'o barugĩte njũĩ ona maria ma gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mathũkangĩtio na ndawa akĩũria thirikari yethe njĩra iria hũthũ kwĩtheria. Pollution has ruined a lot of our rivers. Pollution is really affecting the river. It's affecting Kisumu. So the fish we are getting from some of the rivers, some of the lakes may not be as pure as it is. They may be giving us cancer. So we need to also diversify as we clean up our lakes and rivers so that we can also get fish that we know is free from chemicals that harm our body. Ũrĩmi wa thamaki nĩ ũtanyĩtwo kũhingũra mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ ona kwararamia ũrĩmi ũyũ thĩinĩ wa kaunti ici kenda iria nĩ hamwe na Kisii, Kisumu, kaunti ya Nyeri, kaunti ya Kiambu, kaunti ya Siaya, kaunti ya Busia, kaunti ya Embu, Tharaka Nithi, kaunti ya Machakos na kaunti ya Kajiado. But when time comes when people at the lake are eating fish from China, you know that abomination is standing in the place where desolation is. Girivo Tera Kameme TV kuma kaunti ya Nyeri ni jitagwo wa Ngugi. Thengio muno wa Ngugi ni riboti o njega ya ũrĩithia wa thamaki na mwĩroreri hatirĩ nganja hau niho tũgũkorwo tũkĩambũrĩra hema itũ ya mũtamburuko wa mohoro mũthenya wa ũmũthĩ kana hwaĩ-inĩ ũyũ na ndigũgĩkorwo ngiuma oro ũguo kengĩtambũrĩ andũ arĩa makoretwo manyitĩrĩire ceceni ĩno tondũ tũkĩmerithĩirie atĩ maragia tũkamaigua tũkamategera matũ tondu niyo kuga kwa githweri maugaga ni nyinyi kusema. Haya twina Florence Michael thengio muno, Ruth Karani wa Wero Fudi wa thitima, kwina Flora Paul uruga long time ni ndagicokereria, Peter Winton Masharia Mere Mureithi thengio muno, M Wangeci, Mike Kamau, Rebecca Njeri, Lizzy Mwangi, Regina wa Mukorogo ni unoritwa ni mikorogo ukoragwo kiruga muno noga ni turi gwetia mikorogo Regina ugioke turugire haha. Anita kana utwenderia, Anita Shixboro, Moinika Paul, Peter Brown, Christine Wajiko Irungu. Oina ndugakigwo uruo ko ndigukorwo ngikinyiriria guthoma ritwa riaku na gugutambura ni undu wa mahinda kana matha. Masharia Ants Mata thengio muno, Maureen Vivian, Joy Princess, Alex Karuri, Irene Morigi kana ni Morigi, Lea Manyara, Eunice Githogori wa Londiani, Joyce Githenya, Esther Karaja, andu ni ingi ha hena Sara Kamau thengio muno makiria, Sara Kamau asante sana. Magi Kairo, kwina Frank Waithaka, Kamau wa Chapo, nawe Chapo mukinyitanire na ucio wa mikorogo tutingithura kuria ngano. Eliza Keini, Kuria wa JP, Shege Karaja wa na Wangari, Esther Wangeci, Stephen Gashie, Roga our church unity means a lot kwa gurakiariririo horo wa riboti twagi kunegereria ya kanitha wa AIPCA ni megukorwo makinyitanira niguo makorwo na uge kana kayu kamwe kana makiaria na kayu kamwe. Nyambuge thesha thengio, Simon wa Ndagika timatha thengio urugo uratwirorera kuma Kamae Gathoni thengio muno. Elizabeth Wajiko welcome back, asante sana. Sylvia Lois thengio muno makiria. Kate Kariuki Mere Riogo, Sami wa Karura ka Munyaka, he Sami haya niwe thengio muno makiria. Sami Nancy Muirigire
welcome back, asante sana. And Goko Kate Eunice, Mary James, Adoni Gimuno Makeria, na Siche Miremba na Siche, Thuo Blessed, Esther Castro, inyu othe ngakimucokeria ngatho. Shanice Jackie, ithenya-inĩ rĩa ceceni ĩno hũrani ya Kameme TV, Nicholas Wamiri, mũrĩ ingĩ mũno makĩria ndingĩkĩhota gukorwo ngithoma ndumiriri cianyu inyuothe. Isaiah Chege, Ruth Karani, Sara Kamau nĩ ngũmũthomete, David Munyambu, thengio mũno makĩria. Ona ningĩ ndingĩkĩriganĩrwo nĩ aciari akwa arĩa marakĩnjorera kwĩrorera harĩa mũciĩ, nĩo mũtungatĩri Joseph Ng'ang'a, thengio mũno makĩria nĩ kũnyitĩrĩra mahoya-inĩ. Ona mami mũnjiari, thengio mũno Jane Magi, nĩ mũnyitĩrĩire na kũhoera, na tiga nĩ inyuĩ kũnyita guoko ndingĩrĩ haha. Ngacokia ngatho nĩ Ngai ũcio wanyu na kana gakwa Siena Favor na kupenda sana. Thengio mũno makĩria, ndirĩ na ũndũ ũngĩ ndagĩtigia mwĩroreri mwende wa ceceni ya Kameme TV. Haha niho ngũkorwo ngĩambũrĩra hema ya Mutamburuko witũ wa mohoro. Tucemanie mũthenya wa rũciũ Ngai enda, Ngai kwendithĩria ũtukũ mwega, ũtukũ mũrathime, wĩ mwega na wĩ mwende. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, nake mũtwathĩrĩra na njĩra ya ciĩko etagwo Wangeci wa Muthoni. Ngagũcokeria ngatho, thengio mũno makĩria.